O mũthenya kwaroka gũkĩa, aruti a wĩra aya a mũgũnda ũmwe wa mahũa mwena wa Naivasha marokaga iria-inĩ rĩa Naivasha gũtaha maĩ mangĩnyua na kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ thutha wa kwaga maĩ ma mũberethi kwa ihinda rĩu. Machoo ni shida, hata saa hii machoo, hata mkienda huko ni tabu, kwa sababu mtu anaona sasa atatoa maji wapi ipelekwe, hata wanatuambia tununue tuwalete, hata ya kunywa ni shida. Una shida, unaenda kutoa wapi upeleke tena kwa choo? Ni ya kupikia ama ni ya kuosha watoto manguo ama ni ya kuoga ama ni ya kupeleka kwa choo? Maĩ kuma iria-inĩ rĩrĩ rĩkĩmaiga ũgwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ, kuona atĩ maĩ macio maiyũrĩte gĩko na ndawa njũru. We have disallowed these people to come here to the lake, but still they sneak in. Our askari, even the Karuturi Askari 24, they're also there to stop them, but they always sneak in. But we've disallowed them to come here because it is very dangerous. Kũringana na aikari aya, thĩna wa maĩ ũkĩte thutha wa kambuni ĩrĩa marutagĩra wĩra kwaga kũrĩha marĩhi ma thitima. Stima na pump maji kampuni mzima ilikatwa, haijalipiwa pesa, so walikata stima wote, saa haiwezi pump maji. Shida ya maji huwa tunapata mara kwa mara. Mwezi ikiisha, hii kampuni ilipangi pesa Kenya Power, inabidi sasa wanakuja kukatiwa maji, inabidi tunakuja kwa lake kutafuta. Kwa ihinda rĩrĩ, mũgũnda ũmwe ũĩkaine ta George Farm nĩ wĩrutĩire kũhe aikari aya maĩ, gũkũ magĩikara ona mwĩhoko atĩ kambuni yao nĩ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.